Ndeto igie kwendia kwa githii kia muceere kia mwea hari kambuni 11 iria thirikari itanyite kwendia niyo irarakite atongoria mungi wa mwea makiria arimi a muceere undu uria utumite atongoria ya matongoretio ni mumbunge maingi uria wari munini wa ngabana ndambiri uria na gikorwo ni gukwariria ndeto ino kuringana na mumbunge wa mwea maingi githii kia mwea gitikwenderia mundu kuuma na nja wa mwea angikorwo thirikari ni kwendia githii giki yenderia arimi a mwea kugerera thutha ya arimi a muceere ya MRGM tuhana ta turi arimi na nie hana ta nie mujumbe muthure wa mwea constituency na twetikaniria githii giki kirerwo ni gigwikwo privatization tutikwenda kienderio any outsider. Uria wari munini wa gavana wa Kirinyaga ndambiri augite kambuni imwe cia thirikari iria iri icigo-ini ingi ni koretwo ikirehe hathara kuri thirikari itinendio kuona atongoria icigo icio hamwe na muingi ni mareganite na ndeto ino riu akiuga murimi wa muceere mwea ni akunyararwo. Nyende kuga ati iganda ta mumias kana KPA Kenya Ports Authority aikaria kuu ni mararegire ni indo ciao na marauga indo cio itigutwika privatized tondu ni irateithia andu akwao. The other thing ngenda go stress ni ati KPA is a parastatal fully owned by the government. Mumias is also a parastatal. Koguo mena reason ya kuga indo ni ciao na no ciendio kana ciage kwendio. Alfred Rito ari mumbunge wa mwea akiuga marwerera murimi wa muceere niguo githii giki gikirwo hinya na muceere ugurwo wega no andu riu matigwitikira ni githii giki kwenderio mundu kiumbe undu uria mugite niguo rongoreirio makiuga ona muthe wa kuheana mawoni mwena wa Nyeri atingikinyia kuu. Thirikari ya Kenya ti ya mundu umwe ona ithu twi thirikari-ini na thirikari-ini itu. Government for the people, of the people, by the people. We are the people. So matige gutwira ati no mendie na mucemanio ucio marathondeka Nyeri ati niguo public participation irekirwo. What's how we don't recognize it as Mwea people. Meke no matigoke Mwea. Thutha ya arimi a muceere ya mwea ya MRGM mari na shares cia gicunje kia 45 hari 100 riu muikariri giti wa sako Ndegwa Muigai akiuga ni meharirie kugura shares cia thirikari cia gicunje kia 55 hari 100 niguo githii giki gikorwo moko-ini ma arimi hamwe na thirikari na ithu tuonete 45% na thirikari through National Irrigation Authority maka own 55%. Angikorwo atongoria othe a Kirinyaga matikwaria na mugambo umwe hari kwendio kwa githii giki murimi wa muceere aya gutigwa hatikaini atari na gwa gutwara muceere wake athinikane na acokio kia-ini. Ngiribotera Muthingi TV njitagwo Jerry wa Ndungu.